kwamba mimi naunga mkono. Akiaria hindi ya kuruguria tabarĩra cia uthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mara, Njuki niaugite migunda ĩrĩa ĩkoretwo itekuhuthika guku bururi-ini nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mĩhari-inĩ ya mbere kuhukia uthii wa na mbere. Kuna watu ambaye tunaita absentee landlords walipe kodi ndio tuwasukume pia wafanye development kwa mashamba Kenya iendelee. Oho niamenereirie andũ arĩa makoretwo makĩgũra mĩgũnda na gũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ na thutha wa mĩaka kaheri magacoka gũkũ bũrũri-inĩ na kwendia mĩgũnda ĩyo na thogora wa igũrũ mũno. Mtu anatoka Ulaya anakuja ananunua shamba ya eka mingi zaidi, inakaa hapo miaka na miaka, hakuna kazi inafanywa, alafu ikikaa miaka 20 anakuja anauza bei kali. Hizo mashamba ndio inafanya mashamba Kenya ikuwe bei kali kwa sababu ya speculation. Njuki nĩorĩtie Minista wa mĩgũnda Farida Karoney gũtigĩrĩra arĩa makoretwo matekuhũthĩra mĩgũnda kũrĩhio magoti. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.